Mota nginya gĩturwa gĩa kandara kĩiyũkio nĩ cia Shokari gatha cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ thĩinĩ wa mohoro ma kĩrĩrĩmbĩ tũkũmenyithie marĩa tũrĩ namo ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithatũ. Jokicage nĩwe twĩ nake arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũni na njĩra ciĩko. Gĩtagwo mũrĩki wa Mũchoki na maya nĩmo mohoro marĩa tũrĩ namo twanjĩrĩria na riboti ĩgiĩ ũteti. Kũrĩa thirikari ya President William Ruto ĩhũrĩtwo njeki na njĩra nene atongoria matiganĩte ya kaunti ya Nyandarua kuga nĩ meharĩirie kũrutithania wĩra na thirikari ya President William Ruto. Amwe a atongoria aya nĩ governor wa hau kabere wa kaunti yo Francis Kimemia, minister wa maĩ wa hau kabere Cecily Kariuki, ambunge Njũgũna Kĩaraho na nginya Kwenya Thuku arĩa maugĩte nĩ meharĩirie kũrutithania wĩra na president. Atongoria acio makĩaria hĩndĩ igongona rĩa thirikari gũcokia ngatho kaunti-inĩ ya Nyandarua. Maugĩte ũrũmwe wao nĩguo ũgũteithia kaunti cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ na njĩra ya mĩtaratara ya ũthii wa na mbere gũtwarwo gĩcigo-inĩ gĩkĩ ta ũrĩa matanyĩte. Harun Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Tugo-inĩ ũrĩa ũhĩmbĩirio nĩ thirikari ya President William Ruto wa gũthiĩ kanitha o kiumia ini ngũrani gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa mũingĩ kũmanyita mbaru, kaunti ya Nyandarua nĩyo ya ica ikuhĩ kũnyita thirikari ũgeni. Nĩ icera rĩũkĩte na kĩguni kĩnene kũrĩ thirikari kũrĩa ĩhatĩte atongoria othe a Nyandarua arĩa mang'ethanagĩra nayo makĩria marĩ kĩama-inĩ kĩa Jubilee, arĩa mahotirwo na ona arĩa mahotanire na kĩama kĩu, ambunge David Njũgũna Kĩaraho wa Olkalau na Kwenya Thuku wa Kinangofu arĩa mathurirwo na kĩama kĩa Jubilee makĩanĩrĩra kĩng'ang'a-inĩ kũnyita Ruto mbaru. For some of us, especially from Nyandarua, si ati tulikuwa mlengo mwingine, because we've been accused hapa na pale ati Kĩaraho sijui na Kwenya mlikuwa wapi. Wacha niwaambie, sisi tuko nyuma ya Rais William Samuel Ruto barabara. Wakere wa Nyandarua Francis kamwambia ni vizuri akuja ni kwa sababu ya ushirikiano mpya. Ni kwa sababu ya ushirikiano mpya ambao tumeendelea nazo. Hapa sasa hatuna opposition. Wote walikuwa Jubilee wako na sisi. Ni ikinya rĩa mũkĩrĩtwo na ngatho ni President William Ruto na ona munini wake Rigathi Gachagua. Na mimi nashukuru hao viongozi wote wa Nyandarua ambao pia viongozi wetu wale wa UDA. Mtu waingilia hao viongozi. Hawana makosa. Walikuwa wametishwa na kuuziwa uoga na kuteswa na kuambiwa watakamatwa. Huyu Kiarao aliitwa Nyeri akaambiwa atafunguliwa kesi. Aina inakata na rogo. Huyu Kwenya, huyu kijana mzuri alikuwa ameambiwa atafunguliwa mashtaka. Sasa watu wakutishwa na maneno imeisha, situwakubali wakuja nyumbani. Situwakubali. Nimefurahi sana nimeona huyu governor wetu Kimemia ameandika gazeti mzuri. Akasema huyu William Ruto mimi namjua. Tulifanya kazi na yeye na ni mtu safi na atasaidia Kenya. Sasa governor, mambo yako imekuwa mzuri. Nilikuwa nakulima sana, sitakulima tena. Ulikuwa umepotea barabara, lazima ningenyorosha wewe urudi. Kwa nini? Na huyu mama wetu Cecily alikuwa waziri. Tutashirikiana na wote ili tuende mbele pamoja. Na ndio mimi nawauliza hata viongozi wale wengine wote ambao walikuwa katika mirengo tofauti. Sisi tunataka tuungane, tushirikiane, tupeleke taifa letu mbele, tushughulikie yale changamoto yanayowakabili wa Kenya. Ruto augĩte ndarĩ na thĩna, thirikari yake ikĩmũrĩkwo nĩ atongoria a mũng'ethanĩro. Wewe huogopi kukosolewa sababu unajua kukosolewa. Resources are used properly. Thirikari kũnyitwo mbaru nĩ atongoria matanyitanagĩra nayo hĩndĩ ya gĩthurano kĩu, ũrũmwe ũrĩa atongoria gĩtarũ gĩkĩ maugĩte nĩ ũgũteithĩrĩria gũkinyĩria mũingĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere na njĩra ya naihenya. Handũ-inĩ ha iNooro TV kuma gũkũ wa Njohi Kĩbĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.
Governor wa kaunti ya Siaya James Orengo na atongoria thura thiini wa kaunti yo ni mokarire President William Ruto ni undu wa gutindika mogaruruku ma gatiba kugerera bunge. Atongoria maugite mogaruruku maria mendekithitio no nginya matoro kuri muigi niguo uge kana ni urenda gatiba ecenjio kanasha ita njira ya kugiririria kuhitukio kwa mogaruruku ma mwiyendo ni ateti. Ndereti ya gũcenjia gatiba ya mwaka wa 2010 niguo kuba wabici ya mutongoria wa mũng'ethanĩro gatagati ka mogarũrũku mangĩ no ĩrongania ũrugarĩ wa kĩũteti. Atongoria a mũng'ethanĩro makĩonekana kwaga kũiganĩra na rĩendekithia rĩa kũrehe mogarũrũku kũhetũkĩra bunge. Governor wa Siaya James Orengo atongoretie atongoria angĩ gũteanĩria rĩendekithia rĩa president akiuga mogarũrũku o mothe no nginya matuithanio nĩ mũingĩ ĩndĩ ti ateti. Orengo augĩte kwaya gũkorwo na kandi hithe mogarũrũku-inĩ maya nĩguo gũkindĩra mendekithia ma kũguna thirikari ĩrĩa ĩrathana. Katiba ambayo inabadilishwa kupitia bunge moja kwa moja bila kuja kwa BBI haikuwa na msingi. Sasa wamerudi kwa njia tofauti na wanapeleka kwa bunge bila kusikizana na wananchi kwa jumla. I want to ask our people, our politicians, our leaders, even members of parliament, that let us really be cautious about some of these proposals which are being proposed by the current President William Ruto, because we know that he is not a very good person. And it behaves like somebody who wants to hide his intentions. Atongoria ya maugĩte kũmbwo kwa wabici ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro hamwe na kwendekithio maminista macokagia ciũria bunge-inĩ nĩ kuga bunge nĩ kũgĩa na amemba erũ ũndũ ũrĩa ũrabatara itua rĩa mũingĩ na ũguo bunge ndĩagĩrĩirwo nĩ kwagarara uge wa mũingĩ mĩhang'o-inĩ ya gũcenjia gatiba. On the issue of the leader of opposition, it is an issue that we had long recognized, and you all know it was in the BBI document. You cannot resolve that issue by looking at it as parliament. It is an issue that must ultimately come to the people. Atongoria mongereire president arageria kuriukia BBI kuhetũkĩra mũrango wa thutha no nĩ aracagũrania maũndũ marĩa magĩrĩire gwĩkwo mogarũrũku kumana na marĩa mendekithĩtio BBI-inĩ. Gũkĩrĩ ũguo marenda maũndũ marĩa mendekithĩtio macokererwo nĩguo gũgĩthio kura-inĩ ya mawoni katiba ecenjio rĩmwe rĩega. We must look at the proposals that have been made, but we must look at them with a pinch of salt. Those which are good, we can consider. But we will not consider them for the convenience of the current executive of the president. President Ruto nĩ arĩkĩtie gũtũma irũa kũrĩ maspika a bunge akĩenda mecũranio rĩa bunge gwĩka mogarũrũku icunjĩ-inĩ imwe cia gatiba makĩria harĩ kũmba wabici ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro. iNooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Murugamiriri munene wa ithurano kiama-ini kia Jubilee Kanini Kega ni oretie ateti aria makoretwo kiama-ini kia Jubilee matige guthama akiuga magasha maria mangikorwo kiama-ini kiu ni mekunyorokio. Akiaria ari Kieni Nyeri kanitha-ini wa PCEA Murwa Kanini augite ngarari ituithanagio na njira ya guka hamwe no ti gucieherera. Ritana riake riukite riri atongoria kuma kaunti itiganite aria makoretwo kiama-ini kia Jubilee no matathurirwo na kiama kiu hindi ya githurano kihituku manjitie guthama. Ndũngĩhingĩrĩria mũndũ kuma tondũ mũrango rĩ ũkoragwo ũrĩ wa mũndũ ũraingĩra na mũndũ ũrauma no nĩ harĩ lessons tũrathomire nĩ ũndũ wa gĩthurano tondũ ithuĩ nĩ tuwe gĩthurano gĩkĩ nĩ twabataire gũkorwo gĩcinda no nginya tũranie atĩrĩrĩ nĩ haha mbugi agĩtereire mũriha no acũngire wĩrania mwerekera wa kĩama. Kĩharo gĩkĩ kĩa Nyayo gũkũ Nairobi gĩkanyĩte ũgeni a Kenya matanyihĩre 20,000 magĩũka hamwe gũkũngũĩra mambura ma mwaka ũyũ ma Jamhuri. Aharĩria marĩ ndagĩka-inĩ cia mũthia cia gũtigĩrĩra igongona rĩrĩ nĩ rĩgakorwo na ũgemu. President William Ruto agĩtongoria bũrũri mambura-inĩ maya. Nĩ gũgakorwo na mahenya marĩa magakorwo marehete hamwe ateng'eri, atongoria, athaki a mathako ma ngerekano gatagatĩ kangĩ. Mbere ya ikundi itiganĩte cia aini gũcanjamũra mũingĩ. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri Raymond Omolo niwe ũthũrimĩte meharĩrĩria ma mũthia marĩ hamwe na atongoria angĩ anene thirikari-inĩ. Now these celebrations would be slightly different from what we have had previously in the sense that it's a themed celebration with a focus on ICT. And going forward,
We will be doing similar celebrations with various themes. Na kumana na gĩtongoria kĩa mambura ma mũthenya wa rũciũ, ageni arĩa manyitetwo ũgeni nĩ arĩa maumĩte kambuni-inĩ iria ciĩhotanĩire maũndũ-inĩ megiĩ ũthundũri na ũkinyanĩria. We expect a number of guests, primarily tied to the theme of the celebrations. So a number of guests from the tech space, Google, both globally and locally. Arĩa matakahota gũkinya kĩharo-inĩ kĩa Nyayo nĩ magakorwo na mweke wa kũnyitanĩra matũũra-inĩ kũrĩa mambura ta maya magakorwo magĩtongorio nĩ ma-county commissioner. In terms of security, we have adequate preparations and we are working very closely with the security personnel. So Kenyans should not be worried about their security for those who will be coming into the stadium as part of the celebrations and across the country. Ngĩribotera iNooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Kũngĩ nakuo aikari a wodi ya Ngaremara gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Isiolo ya rũgongo nĩ marũrũnganĩte na kũhinga barabara ya kuma taũni ya Isiolo gũthiĩ nginya taũni ya Achas Post thĩinĩ wa kaunti ya Samburu kumana na kĩrĩa marauga nĩ kũmahamũrithio mũgarũ na watho nĩ maabitha a rũhonge rwa KDF arĩa maikaraga hakuhĩ na mĩgũnda yao. Aikari maugĩte gĩkundi kĩa maabitha acio gĩtharĩkĩire mĩciĩ yao thaa 8 cia ũtukũ na gũthũkangia rũgiri rwa mĩciĩ ĩrĩa ĩriganĩtie na kambi ya rũhonge rwa KDF. Kate Muthoni nĩwe wĩna riboti ĩno. Mĩtĩ mundĩtio mwaki na mahiga nĩcio aikari a matũũra ma Kiwanja na Epiding wadi-inĩ ya Ngaremara kaunti-inĩ ya Isiolo mahũthĩrĩte kũhinga barabara ĩrĩa ĩtuĩkanĩirie matũũra mau kuma taũni ya Isiolo nginyagia taũni ya Achas Point kaunti-inĩ ya Samburu. Aikari maugĩte matuĩte itua rĩa kũrũrũngana amu abitha a kambi ya KDF ĩrĩa marigainie nayo makoretwo na njama ya kũmahũmũrithia kuma mĩgũnda-inĩ yao kũrĩa ũtukũ wa Jumamothi abitha aya marerĩkana kũhingĩra aikari thĩinĩ wa nyũmba ciao na gũthũkangia ngiri cia aikari aya. Walikuja hapa kitukaa saa 8 usiku. Hiyo ni wizi. Wakafungia watu ndani ya manyumba. Haya na wakuja wakafunja hizi mani yote mnaona hapa hii yenye nalala hapa hii. Na hii mafenzi yote. Tunataka saa hii hiyo wanajeshi wakuja hapa dharani mchana saa hii. Ile inatuumiza zaidi ndio tukaamka kufunga hii barabara. Wakikuta mtu akiwa kwa nyumba wanafunga na kifuli nje. Hawa ni wanajeshi aina gani? Ni wanajeshi ama ni wahalifu? Tunataka kujua hao ni kina nani. Na kama wanataka kufanya kazi wafanye mchana si usiku. Tunataka wakuje saa hii. Aikari maugĩte kũu nĩkuo aingĩ ao moĩta mũciĩ na atĩ nĩ marĩ na marũa ma kuonania nĩo ene mĩgũnda ĩyo. Na hapa anaclaim ardhi ni yao na wanafaa waende kwa mamlima huko, wanajeshi wa train huko kwa mamlima. Si kwa raia, kambi wako na kambi huko ama wakae kwa hiyo kambi yao. Kuna makaburi tumejenga na hata vile tulijenga hizo pillars si ya jana ama ya juzi, imemaliza karibu mwaka mzima. Kama walikuwa wanajua ni yao, mbona siku ile tulikuwa tunaweka hizo pillars hawakuja kungoa? Mbona ni leo? Saka rais akuje mbaga wapi? Mbaga hapa. Akuja atuambie sisi mahali tutaishi. Kwa sababu ni hao ndio wanasukuma wa nini? Wanajeshi hapa. Sio eti ni watu ndio, sio wanajeshi ndio wanakuja hapa. Kwa sababu wanajeshi wanakuja kufanya kazi wapi? Wanakuja kufanya kazi hapa. Igeria rĩa ceceni ya iNooro TV rĩa kwaranĩria na commissioner wa Isiolo Geoffrey Omoding igũrũ rĩa mateta ma aikari nĩ rĩgũthĩte ihiga. Ngĩribotera iNooro TV njĩtagwo Kate Muthoni. Kuma Isiolo tũgũtware kaunti-inĩ ya Murang'a, kĩama kĩa UDA nĩ kiumĩrĩte kũhũrĩra ndebe mũrirũkia wa bendera ya kĩama kĩu. Kĩũngano-inĩ kĩnini kĩa mũmbunge wa Kandara nĩwe Chege Njuguna. Mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ Veronica Maina augĩte matikũhũmũka nginya matigĩrĩre gĩturwa kĩrĩa gĩatigirwo theri rĩrĩa Alice Wahome amorirwo gũtuĩka minista wa maĩ nĩkĩiyũkio nĩ kĩama gĩkĩ ta ũrĩa Victor Kenothia ũrĩa watinda mwena ũcio aratarĩria. Kampeni cia gwetha mũmbunge wa Kandara no cirathiĩ na mbere matũũra-inĩ. Ũmũthĩ kĩama kĩa UDA gĩkĩrugũria mĩhang'o ya kũhũrĩra ndebe Chege Njuguna ũrĩa ũrarirũkia tigiti wa kĩama gĩkĩ. Mĩhang'o ĩno ĩtongoretio nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ Veronica Maina ũrĩa ugĩte kĩama kĩa UDA nĩ kĩhotorete gũtetera gĩturwa gĩkĩ na kĩrĩa gĩatigirwo nĩ minista wa maĩ. Tajirai nĩ mwakenire nĩ kũheo waziri wa maĩ. Na kuona ithurano nini cia gĩcigo gĩkĩ irarĩrĩirio tarĩki 5 mwambĩrĩrio wa mwaka twerekeire, mũingĩ ũkahoywo gũkeyumĩria kwa ũingĩ nĩguo macagũrĩre mũtongoria wa bũrũri thigari ya kĩama gĩake. Na andũ itũrekei ndĩmwĩre
mutikae kuringa itherũ kaũndũ gaka muke muhenio na kũu ũguo mutigetikire kuheneka mumenye wega bũrũri kũrĩ ũrorete na nĩ njũĩ na waya nao nĩ makaimĩra mweri 5 Januari nigetha moke nigetha makindĩre na nigetha William one ndanatũhe mawaziri merĩ na magĩtũrutĩra mekwambĩrĩria na kandara na ithuĩ twage kũmũrĩha na njamba ya gũkũ ya kĩama kĩa UDA. Ngiribotera iNooro TV kuma Kandara kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinothia. Tukima kuu Murang'a thaa ithatũ hĩtũkĩte ndagĩka 19 twamba twikire ona twacokereria twina riboti ingĩ makĩria iria tũrĩ nacio arĩ hamwe na ĩno na tũgĩcokereria tũrĩ na riboti ya Tanasio Joe kuma Embu ũrĩa ũrutaga wĩra wa gũthondeka makara akĩhũthĩra makoni ma tĩri. Merry Christmas from Top Gear Lands, Kenya. Eka booking ya 100,000 oheo burime. Mugoda-inĩ witũ wa Juja Phase 37 thogora nĩ 795,000. Thimũ nĩ 0708 000 Top Gear nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa woigithia. Pungua. Nini inaendelea hapa? Wewe funje mlango wapi? Ni makarao. Na tumerudi na vishindo. Ni kundi ala la jo. Wewe kopro. Muse ni sergeant nimefika. Nini? Panya imeipa ukali yangu ya usiku sasa hivi. Lugha tiso unacheka na una meno mbili. Changamka wakati wowote mahali popote na vipindi vipya vya makarao. Wapi huko? Tazama makarao sasa ndani ya View sasa. Glass are we together? Kesho napatana na marafiki zangu niliosoma nao. Sasa nikapendeza na nguo ndio na madoa na mabaki. Hata baada ya kuisuuza nguo hii mara nyingi na bado ina mabaki, nimepata suluhisho. Shukran kwa New Ariel Liquid Hand Wash. Tofauti na boda, Ariel Liquid huyuka papo hapo na kupa mng'aro safi bila kuacha madoa au mabaki. Unapendeza sana. Material gani hii? Ni New Ariel Liquid. Jaribu New Ariel Liquid Hand Wash, mng'aro kamili bila mabaki. Ndutaga wĩra wa kwendia itĩ ũthĩrũ roundabout. Nĩ nyendete itĩ mĩaka mĩingĩ na ndeithĩrĩirio nĩ Platinum Credit nĩ ũndũ wa kũhe ngombo. Platinum Credit nĩ ĩkoragwo hakuhĩ mũno na niĩ na nĩ ndeithĩtie mũno na matindeng'eragia kũrĩha mathirĩ mao. Nĩ maheaga mbeca rĩrĩa ndakwama na ngokĩria biacara yakwa. Mbeca ciao nĩ cia mathaa 24. Koguo ũngĩmacaria nĩ magũka na makũhe mbia. Platinum Credit. Rĩu twĩ kũndũ guothe Kenya. Reke tũgũteithie gũkũria biacara yaku rĩngĩ. Tũkũheaga loan na thĩ wa mathaa 24. Twarĩrio mũthĩ kũhĩtũkĩra 0709 900 000 kana ũhihinye *619#. Waedu uri otorona na irofi migunda no kugayano iragayano netũthie kũndũ nĩ gũkũ. Karibuni na gũgĩkinya atere rĩrĩa thigũkũ yakuhĩrĩirie rĩ tũkĩruta ofa ngũrani harĩa weka booking tũrakũhe mũrime mũrĩanĩre na andũ aku tondũ thutha wa kwendia Juja Phase 1 2 nginyagia Phase 36 rĩu gũkũ tũrĩ nĩ Phase 37 kwĩna thitima perimeter fence nĩ ibanake etereire mũriganie naguo cogora rĩ nĩ gũtinangia nginyagia 795,000 only. Tũcerere Roiro kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Kambuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi
kwa bei poa. We muruto kana muciari uretha college wiyandikithie Transafric College intake ya January 2023 tuheanaga certificate, diploma na professional courses cia faculty in business, hospitality and tourism, information technology, engineering, journalism, hairdressing na fashion design. Nitwethagira ruto itu mawira na attachment ukawiyandikithie na ni ukuheo computer packages na marketing course hatari marihi. Thimo ni 0722 518 307. Transafric College, Thika Town, developing people, inspiring future. Stoko iko ije in case ya wezi. Do more na Direct Line. Visit your nearest branch, agent, broker or bank assurance partner today or SMS Bima to 23454. Direct Line. Every day is sure. Hey, do more. Ni urasharia buroti o gia kanyoba cia ukomborithia. Airwave Properties Limited twina buroti cia 40 by 80 stage ya 160 Mwihoko Ward, Roiro constituency. Mugundo uyu niguo thome wa Mwihoko ugereire Kahawa Sukari Road na uhutitie na Mideku enyitithanie Kahawa Sukari Road na Githurai Kimbo Road. Ugokinya mugunda-ini no uhuthire Kahawa Sukari Road, Githurai kana Eastern Bypass. Teri ni maram thitima my sewer line cia mugundaini. Title deeds ni tayari ukobashine ito mugundaini kana Unicity Mall, Kenyatta University, Thika Road. Airwave Properties Limited, mugunda ni title. Niliacha nimu akitusumbua akipata 30% max. Nani amefunza mtoto mdogo kuibia mpaka anapata 90? Hatuko mahali ulituacha kama sikio. Tulishagundua siri. Ni tamu. Kwani unga imepika ugali imewekwa nini? Imagine imenichangamsha mwili mpaka akili. Unga wa Bingwa Premium ndio siri. Dad, tangu tuanze kupika unga wa Bingwa Premium, mimi na bro tumekuwa mabingwa kwa njia zote. Bingwa ni tamu, siri ya mabingwa. Bingwa Premium Maize Meal kutoka Graden Millers Limited, watengenezaji wa unga wa mahindi wa Wema na Bingwa ngano. Bingwa Premium Maize Meal, siri ya mabingwa wote. Twacokereria ringi tugutware kuria kaunti-ini ya Laikipia. Ndudu ya thuri kuma ndurire itiganite iria cikaraga thiini wa kaunti ya Laikipia ni nyitanĩire kuhunjia thayo matura-ini maria makoretwo makigumirwo ni ciiko cia uhauku wa ugitiri, makiuga no nginya muingi wa icigo ici ukorwo muhari-ini wa mbere kumatha na kuhunjia thayo. Athuri amaugite muoroto-ini wa gwetha na gucokereria thayo matura-ini maria makoretwo mehirwo ni uhauku wa ugitiri kaunti-ini ya Laikipia, no nginya atongoria hamwe na muingi manyitanire. Yaratarĩria. Uyu ni mucemanio uria urehete hamwe ndudu ya athuri kuma nduriri cia Pokot, Turukana, Samburu na Gikuyu aria maikaraga matura-ini matiganite ma Laikipia rugongo, magicokania ndudu na gwicurania njira njega ya gucokia thayo na uiguano gatagati ka nduriri icio. So tuangalie shida moja ikitokea hapa inaguza hata Nyahururu. Hata tumewatumia wazee wengine wa Pokot hapa tofauti na wale, na kutumia wale vijana hawa unaona wakikaa hapa kujaribu kueleza watueleze pia ni shida gani iko, ndio tuweze kujua. Amani ni upendo, tupendane. Huwezi kata Pokot, kata Mturukana, Msamburu itoke damu nyeupe. Ni nyekundu tu. Huu ni kurumirira ngero cia wiki na ina uhaguku wa ugitiri uria ukoretwo ukigumira matura macio mahinda kwa mahinda, ndeto iria ikoretwo ikiagagia aikari na gutiga aingi ao moragitwo. Atongoria a matura mugite wale hawajasoma anataka nyimbo gitio. Mucemanio uyu ukitarire thirikari iratabania kuhuthira icoka ciayo kung'ethanira na njangiri na ekinai aria makoretwo makiagagia thayo wa muingi mwena ucio. Ngiribotera iNooro TV kuma itura ria Roniek guku ni kaunti-ini ya Laikipia, njitagwo Peter Mwangi. Thirikari ya kaunti ya Murang'a nirugurite mubango wa ugima mwiri wa muingi uretwo Kang'ata uria urarihira andu 20,000 kandi cia NHIF cia kumahotithia kuheo urigitani utari marihi mathibitari-ini ma muingi
thiini wa kaunti ya Murang'a. Tabarĩra ĩno ĩrugũrĩtio kĩharo-inĩ gĩa Gakoigo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa nĩ gavana Irungu Kang'ata, kũrĩa ningĩ thirikari ya kaunti yongereire mũigana wa aruti a wĩra arĩa mateithagĩrĩria harĩ gũkinyanĩria mĩbango ya ũrigitani matũũra-inĩ. Andũ arĩa othe acio 20,000 households kana mĩciĩ kandi ĩyo ĩrakaba ũcio twandĩka hau, ĩcoke ĩkabe mũtumia na ciana iria cina mĩaka 25 gũikũrũka thĩ. Maigua ũhoro ũcio atĩ mũthuri, mũtumia na ciana cina mĩaka 25 gũikũrũka atĩa? Gũikũrũka thĩ. No angĩkorwo nĩ mwana wĩna mĩaka 18 nginya 25 no mwaka akorwo college. Koguo hau arute kĩndũ gĩtagwo marũa ma kuonania college nĩgetha ateithĩke na mũbango ũyũ. Ndĩramera Murang'a ĩna thĩna mũnene mũno wa ambulance. Ndĩramathaitha mũthenya wa Monday na Tuesday maragũra ambulance njerũ na nĩwe ĩno. Na ndauga mũthenya wa ũmũthĩ ambulance ĩyo ngũmĩneana Maragwa Hospital. Tunashukuru sana gavana, na no wega kuga Ukorwo ari na wendi wa kumenyerera maria maturigicĩirie na ukorwo nĩ mũruti wĩra rũhonge-inĩ rwa Jua Kali nĩguo ũndũ ũrĩa wagucĩrĩirie Atanasio Njoe ũrĩa nĩ mũikari wa Embu gũthondeka makara ma briquette akĩhũthĩra macini. Njoe athondekaga makara maya agĩtukania tĩri, mũhu na nginya matigari ma makoni ma ngandamia, na thengia ya gwĩkũria nĩ ahotete kũhe makĩria ma andũ 300 mawĩra. Macio Andia wa Mũrĩithi nĩ aratarĩria riboti ĩno. Itũra-inĩ rĩa Kairungu Embu turakora Atanasio Njoe arĩ mĩbango-inĩ yake ya o mũthenya ya kuthondeka muthemba wa makara ũrĩa wĩkaine ta briquette. Makara marĩa mathondekagwo kũhũthĩra rũkũngũ rwa tĩri, mũhu, matigari ma makara na mĩanga nĩguo kũmanyitithania. Kaingĩ nĩ ndainũkaga ndathiĩ gĩcagi ngakora maitũ no mĩtĩ aratemanga na gũkũ gĩcagi. Ndamuria mũtino wake mara mũtino wa tũrire mbaũ, wĩngĩ nĩ arathondekire makara. Rĩu kaũndũ kau ngĩiguaga kĩndura kwanza mũno mwena wa makara. Agĩkorwo nĩ makara arathondeka. Ndacoka Jua Kali ndeciririe ũrĩa ingĩthondeka macini ĩngĩhota gũthondeka makara. Wendo wa Njoe wa marĩa maturigicĩirie na gũkorwo arutĩte wĩra rũhonge-inĩ rwa Jua Kali thutha wa kũrĩkia thukuru kĩrathi gĩa form 4 nĩguo wamwerekeirie kĩganda-inĩ gĩkĩ kĩerũ ta ũrĩa aratarĩria. Gũthondeka makara maya nĩ kaũndũ very simple tondũ tũhũthagĩra waste ĩrĩa ĩratigara thĩinĩ wa cina ta rĩu mũu, ũkahũthĩra mũu, ukahũthĩra maganda marĩa matigara ma mũcere, maganda ma ngandamia na kĩndũ bora nĩ kĩndũ gĩothe flammable. Nĩgetha tukahũthĩra kĩndũ ta mĩanga tũhũthagĩra nĩ ũndũ wa gwĩkĩra ngamu tondũ macini ĩyo nĩ yendaga ngamu wa hinya nĩgetha ikara rĩu ihote gũkorwo na shape ĩrĩa ũrenda. Tukianika likikauka, ukiliweka kwa jiko linawaka kwa masaa mingi, alina moshi. Nilikaa tu ambalo wewe mwenyewe ukiliona utalipenda. Kuona makara maya matirĩ ndogo makiruga ta makara ma mĩtĩ, Njoe augĩte endagia kũndũ gũtiganĩte, wĩra ũrĩa ũmũteithagĩrĩria we na bamĩrĩ yake na akahota kwandĩka andũ makĩria ma 300 gũthondeka makara maya. No njĩra imwana iria iraruta wĩra na gũkũ wa kũnyua njohi na gũtirĩ wĩra mareka, no moke tondũ wĩra nĩ mũingĩ. Ona ũndũ ũcio bado nĩ tũkorwo tũgĩteithia ũtemangi wa mĩtĩ tondũ gutemanga mĩtĩ ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo ũgĩthũkia bũrũri mũno. Mimi naweza ambia hao vijana mko huku nje, hii kazi yetu ni kazi rahisi, si eti ni kazi ambayo inahitaji skills za juu. Na ni makara niĩ ndũmĩrĩte ta mũthuri nĩ ũndũ wa gwota kamwaki kĩvũai ũkethera ndũregua mbevo, naenda kũtherũkia kamũthere ngera mamaki njiko tukaruga cai tukatherũkia kamũthere kau gakavĩa ni ũndũ nĩ makara marekara njikori mathaa 12. Arĩa mateithĩkĩte wĩra-inĩ ũyũ morĩtie andũ ethĩ matige kũrĩra hĩndĩ ciothe wagi wa mawĩra, no methe ũndũ mangĩka kwĩyonera gĩa kũrĩa, amu wĩra ta ũyũ ũtirabatara ũũgĩ mũnene. Ngĩribotera iNooro TV, njĩtagwo Masi wa Andia wa Mũrĩithi. Na tũgĩcokereria
ikundi cia kuhuranira ihoto cia andu kuga mbara cia kimucii ni ciongererekete Kajiado na Garissa. Merry Christmas from Top Gear Lands, Kenya. A car booking ya 100,000 oheo burime. Mugoda inebito wa Juja Phase 37. Thogorane 795,000. Vimone 0708 000 999. Top Gear nemoshie waku mue hokeku wa woigithia. Qatar Jackpot. 6 games, 8 bob, shinda 60k kila siku. Tuma neno QJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Kenera ngothi yaku riria ugucemania na andu thigũkũ ĩno ndũgethumbũre rĩngĩ nĩ amu Fetch Organics ĩteithĩrĩirie makiri ma andũ kũnyoroka na kũnina thundo, dark spots ona gũkũria njuĩrĩ, na rĩu me Mombasa harĩa kanisani roundabout kũng'ethera Memon Hospital duka namba 3 na thimũ nĩ 011 4699498 na Ikuru nĩ Baraka Plaza First Floor Shop F2 namba nĩ 0740 157 504. Nairobi ni Spa Mall First Floor Shop F12 namba ni 0768 151 505. Fetch Organics. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru editwa ria mohigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kung'ethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Lesedi Developers Christmas ino ni tukureheire Broti Prime cia 40x80 kuria Golifa hakuhi Thika na ciringi 399. Ino ni Christmas offer utakiona kungi. Ta imagine Broti ya 40x80 na ciringi 399 eta Christmas offer. Guku ni kundu gukurite muno na site visit ni o muthenya. Ko book site visit andika kiugo Golifa utume kuri 23934 o ringi andika kiugo Golifa utume kuri 23934. Have doodles taken over your home? Hey, I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodles strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on doodles. Get Bolt insecticide today. Tiurara karatodo beds mekatar na mabra mehakwe orera riugoyire thiri ya kuigithia Zani Properties Limited mena a special package hare brotishia 50 by 100 with ready title deeds brotishia Malindi Chakama along Salagate bypass hakuhi na Wero Technical College bei ni 70,000 Kenyan shillings ukabook na 20,000 na site visit ni tariki 13 Dithemba mwaka oyo na thutha wako na broti ni ugasherio beach na historical site inishia Malindi kwa uhoro makeria horathi mukugerera 0711082526 kana 0716929292. Zani Properties Limited kuigithia na teri tigote. Twacokereria oro ringi ikundi cia kuririra ihoto cia muingi kaunti-ini ya Kajiado ciugite ona gutuika makinya ni matacukitio niguo kunina irua ria airetu ciiko ici no iratwarithio na mbere na njira cia kinduire. Ikundi ici uritie honge cia wathani kuingirira niguo ona gwakorwo na uiguano wa kinduire wa kuruithia airetu
atafania kana makoerwo makinya ma kiwatho iri ta njira ya kuhukia mutugo uyu kaimana. Masewadi wa Mureithi ni aratarĩria. Ikundi cia kurwerera iboto cia muingi ikirekererio kungweri wa thikũ 16 cia kuregana na bara cia muciĩ mucemanio-inĩ ũrĩa ũtabanĩirio mwena wa Amboseli Loitoktok kaunti-inĩ ya Kajiado ciugĩte ciĩko cia kuruithia airĩtu no irathiĩ na mbere gĩcigo-inĩ gĩkĩ ona thengia wa kĩo kĩa thirikari na ikundi ici igia kuregana nacio. Wakati ambapo mtoto wa kike anapashwa tohara, inakuwa ya kwamba katika akili yake ameona kama amekoma, na ndiposa unaona ya kwamba katika Kajiado County tunapata pia watoto wetu wanaathiriwa na mimba za mapema. Serikali wakishindwa kukuuliza mbona hujachunga hao watoto, naye Mwenyezi Mungu atakuuliza mbona hujachunga hao watoto. Mimi naomba mchunge hao watoto, manake hao ndio kizazi ya kesho na umepewa na Mwenyezi Mungu. Murugamiriri wa bodi ya kuregana na uruithia wa airetu Bernadette Lolojo ugite ciĩko cia kuruithia airetu kuringana na rũrĩrĩ rwa Maathai nĩ kuonania atĩ mũirĩtu nĩ agimarĩte, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria mũirĩtu kũbikithio arĩ mũnini na maumĩrĩra magakorwo bara cia mũciĩ. And our girls are at home now for the next I think now we have 1 month 3 weeks. They are very much at risk of FGM and child marriage and teenage pregnancies. And so what we are doing as government is to work together with our NGOs and county governments, that's the national government and county governments, to make sure that our girls are safe. This year, for example, we have had cases of 163 girls attending school and doing their final examinations with pregnancy. So these are critical data that is causing us jitters. And as a county, we are proud that we have the first anti-FGM policy, but we still are far from ending the practice. Reu ikundi ciciũrĩtie bonge cia ũgitĩri gũtacũkĩria ikinya atabania ma irua rĩa airetu arĩ kũratuĩka mararuithia ciana cia kwambĩrĩria miaka 5. Unapata mzazi wanaenda bado kuongea kivyao ambayo tunaita kangaroo courts. Hiyo ndio inatusumbua sana kwa sababu unaweza pata anayeoa huyo msichana ni familia yake. Sasa unapata hakuna sheria inachukuliwa kwa sababu wanataka kuongea kinyumbani. Na kwa mwena wa Garissa ikundi cia kurwerera iboto cia muingi irenda arĩa manyitekanaga na ciĩko cia bara cia muciĩ gwĩkio ngono na kũthitangwo kuona ciĩko ici ithiĩte ikiongererekaga. We give a data like we had 73 violence that happened for the last 1 year, and out of that 73 you can imagine less than a very minimal number has gone, less than 20 has gone to the courts, meaning that most of these issues are being resolved at maslaha level. Ikundi ici ciugĩte kwĩgucia kwa mũtaratara wa kwetha kĩboto kũrĩ arĩa mabutĩtio kũracũngĩrĩria kwĩbĩrĩria kwa mĩrimũ ya meciria na makĩria rĩrĩa marona gũtirĩ ikinya rĩratacũkio. Found out that in our county we are really doing poor when it comes to collecting data on SGBV, and so we are reporting data which are not correct. So we are supposed to make sure that every case is reported. Nimamenereirie ikinya rĩa macira ma bara cia muciĩ gũikaragĩrwo ndundu nĩ mĩbĩrĩga makĩenda rũbonge rwa ũcirithania kũbanyũkagia macira maya kuona kana narĩ bara ici nĩ kũnyiba. Ngĩribotera iNooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mureithi. Arũgamĩrĩri a sako ya Murang'a Fair Trade ĩrĩa matagwo nĩ itinga rĩa macani rĩa Kanyanya-inĩ nĩ matarĩte arĩmi bata wa kũigithia kĩrĩa mona ũrĩmi-inĩ nĩguo kũgĩa na umithio. Marĩtie hĩndĩ igongona rĩa kũhingũra rũhonge rwerũ rwa sako ĩno itũũra-inĩ rĩa Rwathia mwena wa Kangema, kũrĩa arũgamĩrĩri a sako ningĩ morĩtio gũthingatithia ũtheri harĩ waragania na mũramatĩre wa kĩgĩna kĩa arĩmi, ta ũrĩa Victor Kenothia aratarĩria. Nĩ taũni-inĩ ya Rwathia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema, atongoria rũhonge rwa macani na arĩmi meyumĩrĩtie gwĩkĩra ũira kũhingũrwo kwa rũhonge rwerũ rwa sako ya macani ya Murang'a Fair Trade ĩrĩa ĩrĩ rungu rwa itinga rĩa macani rĩa Kanyanya-inĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa sako ĩno na arũgamĩrĩri itinga rĩa Kanyanya-inĩ magĩtarĩria ũrĩa sako ĩno ĩkoretwo ĩkũrĩte na muoroto wao harĩ gũteithia mũingĩ makĩria arĩmi a macani. Ĩno nĩ sako ĩrahota gũkinyĩra andũ mashinani
na ira target shareholders arimi ahuri biathara na andu aria othe me mukiro wa Rwathia. Tugite ku launch sacco office thiini wa Rwathia rwitu nigetha arimi aitu a Rwathia atumia akuru na athuri akuru na andu aria matarehota tondu ina andu a mithemba mingi mahote gukuhiririo ni wabici. Mundu agenda roni akahota gukoya na njira ya raithi. No twende kwehereria andu aitu mathina ma mathire to mathina ma mathire ni mutindikitwo muno ni mabengi ogakora mundu ndakahota kwiruta. No turenda tutigirire ni twateithia andu aitu mabe meherere thina uyu wa mathire. Mubunge wa Kangema Peter Kihungi eranĩire gutigirira arimi a macani ni magunĩka, akiuga he bata muingi kuhimbiria uigithia, akiuga ati kigina kia Hustler Fund ni giguteithia gukuria ikundi cia uigithia. Nikio twina Hustler Fund na phase 2 ya Hustler Fund igukorwo ikirora SACCOs na bahati iria mwinayo ta shareholders ya SACCO ino ni kumenya ati ni nyumuko muri andu aria me hakuhe muno muri mbere andu aria tugutindika mateithike. Gukiri uguo muingi utaritwo kuhimbiria uigithia thiini wa SACCO na warugamiriri acio makorio gukorwo na utheri na waragania makiramata mbeca cia memba mahota kunyitana na ithue maige kanyamu karia monaga mwisho wa mweri nigetha makahota kuonjorithia mbeca ciao, na sisi tutajitahidi kuhakikisha ya kwamba usalama uko wa kutosha, ndio zile kazi ambazo tunafanya kusiwa na watu wa kuharibu kazi zetu. SACCO ino iratanywa gukorwo igitungatira ona arimi a indo ingi na onjoria. Ngiribotera iNooro TV kuma Rwathia Kangema kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kenothia. Na tugicokereria Nancy Akinyi na Kenneth Karaya ni wahotania mashindano ma maithikiri maria matafanĩirio kaunti-inĩ ya Nyeri. Merry Christmas from Top Gear Lands, Kenya. Eka booking ya 100 heo burime mugoda-inĩ witũ wa Juja phase 37 thogora nĩ 795,000 thimo nĩ 0708 000 Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa wũigithia. Twaraiha ni tukomenyithia guku na kuria maundu maikeire gikundi kia atwarithia a mithikiri bururi-ini ni kihariirie macindano ma bururi ma thikũ igĩrĩ maria matabanairio kuria kaunti-ini ya Nyeri. Mutwarithia njamba wa mithikiri Nancy Akinyi ni uyukitie hotani mwena wa iritu, nake Kenneth Karaya ahotana mwena wa arume. Ayeri niyo makarirukie federa ya Kenya Championships. It really was Siaya na ginya Bungoma na ginya Meru nirukiti federa mithako-ini ino agituika kionereria kia aria mari na mwathe guku bururi-ini. Mithako ino iguciriirie timu ingi kuma kaunti 18 guku bururi-ini iria ni timu cia atumia na arume, kuona timu ya Kenya iri namba 3 thiini wa gitaro kia Africa na namba 12 thi yothe. Athaki marorio teithio wa kumahotithia kwirugamirira guthondekerwo iharo njega na njiganu, kuheo mibira, nguo na nginya arutani kana makocha kumateithia hari mehaririria niguo makahota kung'ethania na timu ingi. Actually kuna powerlifting na nyingine nyingi, but hii ndio inabeba watu wengi because it's a team sport. Kuna individual sports, powerlifting, kuna table tennis, wheelchair, amputee, football na vitu kama hivyo. Ni michezo nyingi sana. International actually karibu kila mtu sasa ameanza kuifahamu. Ndumiriri iria mutwadakiri no twacokeria ngatho cia mwanya ni gwitikira kwaraniria na ithio. Jitago muriki wa mucoki tumahamu na Njoki Shege ari mumemerekia witu na rũthiomi rwa tauri na njira cieko tugutigana tafarira ya njera-inĩ citũ tukirehera mũndũ wetu Simon Kifio mothe akirongoreria mutumia ũgĩkene ta Diana Kibisi wa ũkũrũ wa gatagati-inĩ ũrĩa ũkundĩkĩtwo kĩoho kĩa mĩaka 3 thutha wake kũraga ciana ciake 2. Tafarira ya njera-inĩ citũ ũmũthĩ iramũrĩka rũgano rwa mũtumia ũyũ wa ũkũrũ wa gatagati-inĩ Diana Kibisi kuma mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri.
Niko na miaka 26. Nilikuja huku 2021 mwezi wa 7 nikiwa rimandiz. Sijawahi elewa na sitawahi elewa kozi kile kitendo chenye kilifanyika na kikanileta hapa. Hata mimi mwenyewe mpaka wa leo sijawahi amini ilifanyika na ilitendeka, but inafika mahali juu kupitia through counseling inabidi sasa nijikubali, but it's not easy. Wasichana wanafungwa wako wengi sana warembo kama mimi, sana. Wanafungwa na wengi wao wenye wako hapa. Unapokutana na mwingine ukisikia akikuelezea story yake, kuna wenye walifanya, kuna mwingine yani alishikwa tu but mwenye alifanya ako huko nje. Sasa yeye anaserve tu kifungo kwa kitu chenye hakufanya nini? Hakufanya, na ukiangalia ni msichana mdogo, mwingine hata hajawahi za, yani mpaka anajiuliza atatoka jela lini hata aende naye apate hii maisha ya kuishi na mwanaume, hata yeye naye apate mtoto. Uyu onare muiritu okoro wa thi ne nyina wa ciana 3. Mimi nilikuwa na familia, ni mama wa watoto 3, nilikuwa na watoto vijana 2 na msichana mmoja. Dana agerire ngero ya kuhahura muno, tamenya oragire ciana ciake na njira ya gucita. Wakati kulikuwa na baridi sana kama sasa hivi yenye kuna baridi hivi, nikaamka asubuhi mapema, nilikuwa nimejitayarisha na watoto wangu ilikuwa tuende church. Time niliamka asubuhi sikuelewa kitu ambacho kilinizuia nikose kwenda church hiyo siku. Mume wangu huwa anatoka asubuhi mapema ndena anarudi jioni, anarudi late sana kitoka saa 3. Sasa akasema acha nipumzike ndio niamke baadaye juu ya time yenye natoka mapema na narudi late. Venye alienda kupumzika masaa tu machache hivi nikasikia mlango unabishwa. Kwenda kufungua mlango nikakuta ni my sister in law and my mother in law. Sasa my mother in law akaingia akaomba short prayer na akakaa na akaniambia sababu yangu ya kunileta huku nimekuja kunyoa hako katoto kadogo kasichana kenye kalikuwa na 3 months. Then me I was shocked juu ninajua in Luya culture mtoto ananyolewanga once, si mara 2. Na huyu mtoto alikuwa amenyolewa already na baba yake akiwa na mwezi mmoja. Venye alimnyoa akamaliza alikuwa na haraka sana huyo mother in law wangu. Akaniambia ninaenda. Tukatoka mimi pamoja na mkwe wangu na sister in law wangu na mume wangu na watoto wangu tukawasindikisha. Time turudi kwa nyumba na watoto wangu walikuwa wanapenda sana katuni, nimeishi nikiwalea na katuni sana. Sasa akaniambia mamsu niwekee katuni nione, nikaambia sawa. Nikawawekea katuni. So from there nikaenda kwa nyumba nikakaa chini nikapumzika kwa kiti. Wangu akawa na watch katuni. Ule mkubwa wake alikuwa amelalia miguu zangu. Alafu ule mwenye alimfuata alikuwa nyuma ya mgongo wangu. Sasa hiyo time nilikuwa nimekaa na watoto wangu kwa kiti hivyo, nikawanyonga wale watoto wangu 2 vijana. Time sasa nilijipata kwa fahamu zangu sasa. Ndio nikajikuta niko karibu na ule mtoto msichana tena nafanya nini? Nataka kumnyonga. Ndio sasa nikastuka, ni nini nafanyia mtoto wangu na hakuna kitu chenye amenifanyia. Kwa nini ninamfanyia hivyo? Sasa kumwangalia nijue kama kuna mahali nimemdhuru. Sasa ule mtoto alikuwa anastuka. Yani anarudisha pums katika ile hali kwa kile vile nilikuwa nataka kumnyonga. Nikamwachilia nikamuuliza, "Mam, kwa nini namfanyia hivi mtoto wangu?" Na nilichukuliwa wakapelekwa City Mortuary, mimi nikapelekwa police station nyingine ya Satellite. Kutoka Satellite nikachukuliwa sasa ndio nikapelekwa Kabete police station. Ona agerete ngero iyo ya kuraga agathikirwo kioho kia miaka 3 tu njera. OCBD wauka akasema waende wanipeleke Mathare wanipime, wakikuta akili zangu ziko sawa ndio nitake plea. Tukaenda Mathare wakaangalia akili zangu, nikaingizwa kwa mashini wakapima ubongo, nikaulizwa maswali wakakuta niko sawa na wakasema niko ready to take plea. Nikaenda kotini nikashtakiwa
kwa hiyo kesi ya mauaji, nikafungwa miaka 3 ambayo ninasavu huku sasa. Mimi naona ile the way nilienda nikajiripoti kwa police station, na time nilikuwa nafanya hiyo kitendo sikuwa najifahamu. Hiyo ndio kitu kilifanya koti kanionea huruma na ikanipatia hiyo miaka 3, na tena nilikuwa nimego through a lot nikiwa huku, nikawa mgonjwa, ninakunywa dawa za sukari, kama mwanamke nina bleed kila siku, ambacho si kitu kizuri kwa mwanamke kama mimi nikiwa mahali kama hapa. Leo no kwirira arerira negutabania ngero iyo na renda auma njera kungihotekeka agecia na ingi. Nilikuwa na depression sana mpaka nikaanza kukunywa dawa, but siku hizi niliwacha. Nikaenda through counseling, nilikuwa nalia usiku na mchana, yani najirumba mpaka nashindwa kukula kwa sababu kwa kile kitendo chenye nilifanya hicho cha mauaji. Bado kilikuwa kinanipea stress sana juu ya watoto wangu ambao niliwapenda sana na nimewaondoa duniani through mikono yangu mimi mwenyewe, ambapo ni kitu huwa inaniuma sana. Hata nikiwa hapa nikiona watoto wakitembea wakimove huku, huwa yani natamani aiwishi sasa au watoto wangu walikuwa wanatoshana hivi, saizi wangekuwa wako wakubwa. Yani nahuzunika ndani ya moyo wangu nikiona mtoto akitembea huku hivi. Na kwa tamanio yangu sana, yani ninatamani sana nikitoka nje nipate watoto wengine. In fact hata kama nikapata ujauzito, Mungu anipatie twins, ni replace hao watoto wangu wenye nilipoteza na niliwapenda sana kabisa. Arauga mutorera wa jera ni murito muno. Kuna watu huko nje wanasikia tu jela, kama venye mimi nilikuwa tunasikia jela, mtu anaenda jela. Sasa mtu mwenye ako huko nje na anasema ati jela nitafanya tu hivi na niende jela, asifikirie maisha ya jela ni rahisi hivyo venye anafikiria. Hapana, si rahisi vile venye anafikiria. Ni ngumu. Maisha ni kwa sababu gani niseme maisha ya jela ni ngumu? Mtu kwa mama kama mimi sahi, sababu kuna mama wengi wako huku wako na watoto wao, waliacha watoto wao. Unakuta mtoto wako juu kama we mama uko hii jela, amepata mimba, alikuwa anasoma ameacha shule, wengine wamekuwa chokora, mwingine ameingilia madawa za kulevya sababu mama yake hayuko karibu. Jetako Simon Kibe, na eo ni tafarira ya jera-ini citu kuma jera-ini ya atumia ya Rang'ata gũkũ Nairobi. Tore itawari ya buruda twana twakwa tutithinikaga ni undu wa heho, akorwo ni uhoro wa kuruga indo ciothe tuhuthagira biogas. Mibango yakwa ndirathie wega mahiraria ma ni mubango witu wothe ni uthukanite. Marua ma Paulo ma keri kuri Timotheo murango wa 4 muhari wa 7 ni nduite bareri ya njega nakio kiite itano giakwa ri ni nginyite gituri giakio naguo rutani uria wa witikio ri ni nduire ndi umenyereire ngunyitio ogeni riu twamukire imenyithia cia ikuo. Nimo komenyithio gikuo kia Aileen Wanjiko Karuiro ni mwore wa mutigiri Sama wa Kahotho na Ruth wa Moyo ni mutumia wa David Karuiro Gatia ni nyina wa Crispus Gatia, Jeffrey Murage, Sama wa Kahotho na James Mashira wa Kenya Defence Forces. Asiraniro na Wangui Wero, Mutonyi Kahotho, Jerry Maina Kamaga wa Garikinyajui, Stephen Murage kana Steka na wa Gesijugona. Nyasira wa Lucy Mashira ni muthoniwe wa Tigaire Dongo Kareithi na Wajiro ni shusho wa Collins Blessing
Tripena Gibalen na Adla tata wa muini Fred K na aigi kurasa mani gwake musigatero meshida